na kumanagia na mũndũ Ngai akwambĩrĩria gũkũhonia na nĩ woigire kiugo gĩgĩtura andũ a Ngai na andũ a Ngai nĩ mahoire mũno nĩkĩo mwana waku aronererio na tũtikwenda mũndũ ũngĩ akoiga ũguo tondũ ũyũ nowe woigĩte ũguo ndũkagerie Ngai ndĩrenda kĩndũ kĩa mbere nĩre Ngai ũmũherere nĩ tondũ wa kũmũgeria nĩ waherera Ngai nĩ tondũ wa kũmũgeria rĩu cokere ciugo ici Mwathani Jesũ ndoka mbere yaku ndĩ mwĩhia ndanakwĩhĩria nĩhĩtĩtie igũrũ na thĩ ona ngakũgeria rĩu Mwathani ndagĩũka mbere yaku nĩnjĩtĩkĩtie wĩ muoyo na wĩkuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku ndaneana maica makwa kũrĩ we na nĩndetĩkia we Jesũ wĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya rĩu ũtherie maica makwa ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo ndahoya ũiyũkie wega-inĩ waku na thiage na njĩra ciaku kuma na ũmũthĩ kanua gakwa ndoimbũra Jesũ nĩ Mwathani kumanagia na ũmũthĩ ndoimbũra Jesũ nĩ Mwathani na nĩndatigana na njĩra ciothe cia mũcukani na nĩwe ndĩrĩrũmagĩrĩra rĩu ndĩ kĩũmbe kĩerũ ruo rũrĩa rũrarĩ thĩinĩ wakwa nĩ rũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rũmena rũrĩa rwĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndarũrega na rĩu ndigũcoka kũmenana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa manahĩtĩria rĩu nĩngũmohera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu ndĩ kĩũmbe kĩerũ matene nĩ mathiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku ya mũndũ wa nja rũthĩrĩria wone nĩonete wega waku na thĩ ng'ima nĩyona rĩu ndĩramũneana moko-inĩ maku Ngai ũtuĩke wa kũmwenda na kũgwĩka maũndũ mega na ma ũtugi Ngai mũtongorie mũthamaki mwega ndamũhoera thaa ici ruo rũu rwĩ thĩinĩ wake ũrweherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo bitterness roho wa bitterness nĩguo ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndamũhoera mũtũrĩre mwerũ Ngai na nĩarĩendaga andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki mwega rũthĩrĩria wone anagerera ruo rũingĩ rĩu mũcenjerie nguo ya ruo ũmũhe nguo ya gĩkeno na ya kĩgoco thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku ũyũ nĩ kĩũmbe kĩerũ na Mwathani rũthĩrĩria wone ona nyagũthiĩ nake nĩ ũkũmũtua kĩũmbe kĩerũ nyagũthiĩ gũhoya I want to pray for you kuria bangura that's give you o hau marũthĩrĩria wone mwana ũyũ Ngai anagerera ruo rũingĩ ndahoya Ngai ũmũririkane ũmwehererie ruo rũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ngoro-inĩ yake ena rũmena na ruo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekirwo nĩ nyina Ngai ndahoya ũmũhe ngoro ya kũrekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaria wendo na thayũ igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũngĩkamona Ngai ũmahonetie na me hamwe-rĩ nĩ tũkoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na twĩtĩkie tũtingĩriganĩrwo nĩ mwana ũyũ Ngai ndahoya moko maya make Ngai ndamarathĩra ndoiga nĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũyũ nĩwe ũgakĩra nginya nyina ona ithe ũcio worire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũwe gũtuĩka kĩonereria nyina nake ndahoera moko maya make ndoiga nĩ marathime moko maya mao Ngai ndaria nĩ marĩhĩtũkĩra mamirioni ma mbia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩra wa Saitani nĩguo wa kũgayũkania kũũraga ona kũnũha aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Ngai na aya nĩ mekwendana nĩ mekũrekanĩra in Jesus name amen. No understand. Nina nĩ ndĩrakũnyitagĩra mwaki no kuma hĩndĩ ĩrĩa ũheire ũhoro niĩ ngoro yakwa ndambĩrĩria kwĩna kũmĩigĩra tondũ kũhinga gwake tikwenda endaga atwarirwo akatũre ewa mĩaka 15 nĩguo acokere gwake rĩu kwĩna wĩra mũritũ wa kũruta no Jesũ we maũndũ mothe maukaga niĩ nĩnjũĩ Ngai nĩegũteithia na we ũgũtuĩka mũhunjia mũnene mũno ũrĩa ũrehunjia rĩngĩria gũkuohanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. So thank you so much Wambui nĩ tondũ wa kũrehe Nyagũthiĩ nĩ mũrata wake twarĩtie mũno ũyũ twaririe mathaa maigana
mathaa maigana mana ingĩkageria kũmwĩiguithia atĩ biũ atĩ no ahote gũkuona na maitho twaririe mathaa mana angĩgetũkĩra atĩ kinya no akuonia ũguo na ritho nĩ wĩra wa Ngai na twaikaraga ningĩ tũgacoka tũkahoya rĩrĩa mona angĩthiĩ kĩo ndathiaga kũhoya gwĩta Ngai aharũrũke ahũtie ngoro yaku niĩ ndĩrona Ngai nginya hau tũkinyĩte rĩ this is God koguo Ngai witũ akĩrĩ mwega na no mwĩhokeku na nĩegũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega niĩ ngũhoya Ngai akiunangaga icoki rĩu he karũgano ndamaheire na ngĩmahe ũhoro wĩgiĩ my personal life na nginya rĩu ndithemba no ngathiĩ gwĩka ũrĩa ndamwĩrire njĩkaga nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na tondũ Ngai nĩ andathimire na akĩnjĩka maũndũ mega na akĩnyeheria ruo ona ũyũ anekwo maũndũ maingĩ mũno akĩohanĩrĩra ndĩarĩte karũgano rĩu ndikĩrĩ gwĩra ndĩrenda wĩre Ngai ũcio ũtũraga muoyo Ngai ũcio wetĩkĩra na kumanagio na mũũthĩ ũgeraga ndũrĩ mũhonoku nĩ wahonokire na wahonokaire kwa njanjo agĩkũmba moko kumanagio na mũũthĩ ũrĩ kĩũmbe kĩũru naigua my sister matene nĩ magũrũ tũgũgũbuata mũno follow we mwana witũ wa kĩroho koguo tũgũgũbuata mũno na arora makana high five nginya kũrĩa rĩthomaga arabu manaine mũno na gabere o ũrĩa kahana arabu ũkoria ani wetagwo ana masi huyo nĩ kazini yaku nake kazini ũyũ waku mamu wao atire marĩ anini kana gaka githĩ tikara twarehete ũyũ ũrĩa twanyitithanire na sister yao so koguo gũkũ mwaga kwĩmenyerera wena spirit mwaga no mũthenya wa ũmũthĩ roho ũcio nĩguo ũyũ tũramũnyitithanĩrie njanjo na kairĩtu kao thutha wa mĩaka igana 15 years mamu wao agĩkua marĩ anini ũũ arũkũrĩire tututu weru wĩ mwega wĩna baba wanyu na nĩ ũĩ kwanyu ũyũ nako kana karĩa kao kanini karĩ ta gaka makĩamũranio na nĩ hĩndĩ tũrakonire oro rĩu na kana hau nĩ kahana ũyũ mahanaine mũno nĩkanaonire njanjo koguo ndũgetĩkĩrie roho ũcio ũtaware ũcio tondũ rĩu ũgacoka ningĩ ũkinyĩre njiarwa rĩu ningĩ nĩ ũkwenda ningĩ ũgoka kanjanjo atĩ ningĩ gwetha mwana wa andũ matangĩnyitana nao tuge atĩrĩrĩ andũ manyitanage magetĩkia Ngai matige gwĩtĩkia maũndũ mangĩ meho pastor ũcio wanyu rĩ ũngĩnyitana tũtikũhũrana biũ nĩ kũrĩ anabii a Ngai ndona ona makĩambĩrĩria kĩa mathĩna moyo nĩ mwana wakwa nake Ngai aria atĩ gwatuĩka Ngai nĩ arehe Isai ũcio zini Nĩkĩrĩre Sai kwĩna Sai Bondiga no gari akũhorere njogeti kosetini yako eko guo tũroigire Ngai no wendo nĩtũĩ wĩna matũro maingĩ mũno na ndũkũnyitanwa tondũ ndĩrenda Ngai nĩndĩramenya nĩ mũtikagerie reke nyambe ũndũ wakwa gweta tondũ nĩtwambĩrĩria maũndũ ma tene nĩ mathirire kana tiguo na tũtikarie ũhoro wa mũndũ rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma ũyũ arakare kĩrĩa kĩngĩtũma mwana ũyũ arakare nĩwanyita kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ũyũ arakare ũmenye raini ciake ũngĩkahĩtia ũgwete ũhoro wa baba wao ũru wake nĩ mũrimanu tondũ rĩu nĩkĩ ũyũ rĩu aimĩte ũcio onokorwo nĩ watarĩrio ũndũ ũcio nĩwe kĩ kana he baba ũyũ hau nĩtwaiguana tũikare ũguo mũndũ amenye raini ũrĩa ũngĩ ndagakinya ona tena rĩ mahikia makeria twere atenda oh no mũciari no nĩ twaria no nĩ baba wanyu ũkona mami ũngĩ mũtũ promise mũtikananie ũru wa mũndũ
Mamu ani. Oyo ndari baba wao pio. Ngetikuo. No nake ni mamu wao. Na no wao kuira meri kenda. Todo mrata wako. Ni ndo akite ndo ataka kwa wapi? Tunamjani ni best about the mulano ngambele. Nembe. Nebo mtu myo ete kia bio bio le kore kai. Nasa yo. Naka yawo to je. Na le mulano. Ayo this space. Sayo. Wana ke wana. Na wewe sora ni wewe kaya. Nudu akoya rege mwana wa hamutika kaigwa wo adu ni maka rege ko understand na oyo wakaturo no to weneki ni kwa communication sai toro kwa adina na betewe ko kude saji si wa he ni mwana tete kile kuri kai ni ulezi ya mwana bile Yale doktora kiti nake she's a depression. Eno ne depression. Kwa meri reri yenye yote moto taidile. Au greta kenda kuona moto rumehana. Ala no kai watu mire na maitho. Na maitho. Alafu kwa kage akironda ndangeta. Alafu ni agire kironda mwana. Oh ni sister yake aturari drama confirm na kende ugirio. Eka mete kundegana. Wewe wagire mwana wina kiti. Wona wewe walimugima. Ndugu ndiuge kagira kiratu kia mami na Ngai aguteithie muno. Ndwaigua rutete miti. Mwaiguagire guthoma wende thomete. Ngai ni aguteithie kairitu gaitu. Ohe mutumia ugikena. Thayũ wake niwe. Thayũ wa mutumia uyu niwe. Kamaka ora tware tiatiri. Ndawere mundu uyu wake ni bakona. Ima. Ni wina. Tukanareke. Mutumia okerora wonere. This is depression. Eno ni ukinyaida muta ukwete studio to simana. Ni no depression ni no da kweli. Ndio da kweli. Diamione to no muganya masaka ne damione. This is depression. No wa depression. Mwira ni aroka krito como é jansirekiri. Awire bitora gima. Nema. Andi koyo ihenya tena ile. Ui gai. Leo aturagia maluko. Ya mwira ile toka. Ibyo to wa tuliria maluko. Tuliria gai. Matigapo makiri ani hale no riwe soka gege soki but bado inachukua automatically yeah Nona na numanya ni mutumia atira matuae mamu anyumire kugia kamike muno no matana mwana Dari mwana ugo tari kinya oye nukikuona mundu ramirira redio-ini akauga ndingĩenda kuona mundu rumena we kĩrĩa arenda mũtũrĩre-inĩ wake ngire no we na nĩguo getĩkia kwĩ Ngai na nĩahonoka niĩ njũĩ Ngai nĩekũhonia ngoro ya Nyagũthiĩ nĩekũhonia ngoro ĩno atĩ hĩndĩ ĩmwe andũ aya magakorwo atĩ Nyagũthiĩ ndĩrakwĩria atĩ nĩwe tondũ Ngai nĩegũkũrathima mũno niĩ nĩnjũĩ nĩegũkũrathima atĩ we nĩwe ũrĩũkaga ũkoya andũ aya ũgathiĩ ũkamarĩhĩra utumia maikara makenete na wewe wĩ sawa hĩndĩ ĩyo tuona baba yule mutiritaga etage baba tuona baba ni mwega etagire family ĩngĩ etagire mutumia na twana twĩrĩ ũcio rĩ no baba wanyu mũnĩ mami wanyu we waikara gatagatĩ mũtikanagerie kũhũrithania mwana ũyũ na anything gĩtĩkuo twacokia ngatho eroreri a njanjo ithuĩ tũcirĩ tuona njanjo ta ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ twagoca Ngai na mũtumia ũyũ wĩtwo nyina wa Nyagũthiĩ nĩetĩkĩra Mwathani nĩ tondũ oigire agetĩkia nĩ kũrĩ Ngai ona nĩaruta wĩira kwake no mwaka ũcuhie mageithie nĩ marakuona Mwathani agocwo Mwathani agocwo mũno makĩria na rĩtwa njĩtagwo Nyina Nyagũthiĩ kana Aniteli na ũmũthĩ nĩndahoerwo nĩ mani Nyarĩ nake nĩũngaria nyũmba moko na andũ aya angĩ nao matoya video nĩndĩrakena ona Ngai arĩ igũrũ no arona ũrĩa ndaugire nĩndahingia na njoe tondũ nĩndaririe ũru no nĩmathire matũmire njarie ũru tondũ ũrĩte thiĩte ngathiĩ ngarithie magũrũ magathira
no ruma kuma kwa ni amekira bado wengi na riu onanie ngoria maninyari ngiye kinyongerera miaka ona maninyari na nungari na kameme ona ndwa kameme ongerera ona miaka twikare miaka mingi Amen. na wendo waku tuhe tondu wendo niguo riu kira twatigaria riu no wendo gutire kindu kingi no guo gutuhe nikio ni ugutuhe tondu twendete na riu nditahonoka riu niguguturira okuri uri ndoraga riu ni wendereba nie ndeikanga okuri uri ndoraga no kuo ndirora na ndukanareke caitani anyikirire Amen. Nindakena muno tondu ira araugire atiriri nie nawe ri niguo ndereba we nikanga no umuthi era Ngai ni we ndereba Riu Ngai ni we ndereba na no riu wona we Ngai na ni tue ni ukuhona riu we muhonu ni ukuhona we muhonu in Jesus name. Amen. Amen. Muri arathime bata no kunyitana munyitane ta family. Alright. Mwire murute igongona andũ mathiaga kanitha magacokia ngatho nĩguo nĩmwaigua rĩu gastori na kazi nĩihũrĩte ũrĩa ndĩrona nĩguo otherwise nĩtwakena mũno mũno na nyarĩ ũrĩa rĩ ũkamata mase nĩ marathiĩte gũcerera kana karĩa kao nderire andũ aya atĩrĩrĩ bamĩrĩ ĩno yothe aya marerire kana karĩa kayarĩ rĩu mamenye nĩ bamĩrĩ yao Korwo nĩ marathiĩte matukane na warĩa angĩmera nĩ mwagĩa bamĩrĩ ĩngĩ mwana ũrĩa ndakagucanĩrio thukuru agacererwo nĩ aya kũrĩa na mathi mamenyane na marathire maramenyana mweri 12 macoke kana kahingarĩ gagoka kwa sister yake thikũ nyinyi na ngĩmera matikagerie kũgwatũrania rĩu acio nĩ bamĩrĩ ĩmwe tondũ mwana ũrerete mwana wa mĩeri ĩgaterĩ ka mĩeri 8 mĩeri 8 kinya rĩu nĩ mũndũ mũthikiri nĩ ũhoro mũnene mũno nĩguo thank you so much mũndũ gwĩtwo mũrata wakwa nĩwe mũrata wakwa ũkuga atĩa rĩu nĩguo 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 amen nĩguo nĩ ũkuona Ngai nĩ egwĩka atĩ nĩ athiĩ na mbere na kũhutia ngoro yaku o kahora angĩkorwo nĩwe wĩ gũkũ angĩkorwo nĩ nginyire handũ haha rĩ na ngoro ya ndahoreria ka steam na katima feelings nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩ wa situation Ngai ũrĩa hamwe nawe Ngai nĩwe gũgũteithia ndiona mwaka ũngĩgũka kana ona mĩeri ĩngĩgũka ona gũkĩmwĩtĩra kĩrĩa kapati ũguo Ngai ũrĩrai Ngai amen nĩ weta pate niĩ na nũngari nĩtũkarehe wa ngano ona okay reke njuge niĩ nĩ tũkaruta mbũri niĩ nĩ ngaruta mbũri na arata akwa akorwo nĩ wekĩra mamu wanyu gapate Ngai augire ndegũteithia niĩ ndĩrakĩona Ngai nĩ okire ũcio tiwe Ngai wa mbũri yake nine ũkaga wa mbũri onake nĩ mũrata wakwa etagwo Wangũi Kadri Wangũi kana Mama Chris nĩwe ũnyitagĩrĩra na mahoya rĩrĩa ndaigua ndĩ down rĩrĩa ndaigua mũtũrĩre ũtarĩ na maana nĩwe ũnyitagĩrĩra na mahoya
ona nĩ mother assistant mpaka rũtanaga sisters nĩguo nĩguo tondũ nĩwe ũnyitagĩrĩra akanũgamĩrĩra one akanjĩkĩra maũndũ maingĩ nĩguo na itahota kwĩhoera rĩ kwĩhoyagĩra nĩguo so nĩguo nĩ mother na assistant mother na friend na ndĩkandikiuga nĩ mother na what nĩguo thank you so much Ngai amũrathime Wambui na Ngai agwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mwana ũcio nĩ wakĩigua ũthiĩ ona mbere na kũhoya wĩtĩkia Ngai ũcio nĩ ũgeterwo pati ũkera Ngai atĩ ũngĩkeo na pati-inĩ ta ĩyo rĩu ningĩ rĩ rĩu ona ndiũĩ tondũ rĩu Ngai nĩ ndio akorwo anjenjeirie mũtũrĩre biũ na maũndũ macio mothe tondũ nĩcio nĩ manjĩra haha twahoera rĩ rĩu Ngai agakorwo oĩ ndĩ mwana wake na nĩ ngakena mũno Aje tũgagũkua na nĩ ngakwĩra gĩa thutha tondũ no gakorwo mũgeni gwĩterera kũrĩa atĩ gakorwo party after party after nĩguo mũndũ ũngĩ aranjĩra tũgakorwo Jumanyarĩ ũguo ũyũ agoka na tũmũrende kanyi tuge twathiĩ party na tũthiĩ tũrĩe party githĩ tiguo tũgoka mũno na koguo ririkane niĩ mbũri ũgeka atĩa wanjĩtia mbũri haya niĩ ndĩ mũkenu Ngai amũrathime inyuĩ eroreri a Njanjo thank you so much nĩ muona ũrĩa Ngai angĩka can we believe and he mũndũ waiga Eunice akagũra keki ya kilo 5 Eunice oiga akagũra keki ya kilo 5 Ngai akũrathime Eunice Rachel's daughter oiga keki ya kilo 5 nĩ akagũra Ngai akũrathime niĩ nĩ njũĩ ĩgakorwo ĩ party ya biũ nĩ ũhoro wa itherũ thank you so much Ngai akĩrĩ mwega Ngai amũrathime na mwĩke wega sisi tumemaliza kazi yetu na nyina wa Nyagũthiĩ nĩ ahonoka nĩ atuĩka kĩũmbe kĩerũ na nĩ aherera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ahonokire atirĩ ũndũ ũngĩ mũndũroria Rose ũyũ nĩ ahonokire nĩ ahonokire tũrĩkirie tene nĩ tũrĩkirie tene he mũndũ waiga nyoka bi kuma USA oiga we nĩ agatũma kĩndũ kuma USA haya Miriam wa Bush oiga nĩ akaruta mbũri ũyũ akoragwo kũrĩa Australia oiga nĩ agatũma mbũri ũguo atingĩire rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarakenio nĩ ũndũ ũyũ koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega see you next Saturday and enjoy Saturday Ngai no agakorwo aringĩte kĩama kĩu asanteni sana Mungu awabariki tena zaidi ndũĩ nĩ tũrĩ na kana getagwo Moses nĩngĩariganĩrwo Moses ũrĩa tũgathiĩ rĩ nĩ ndĩrathiĩte nĩ tondũ twaheirwo irio nĩ rĩrĩ supermarket ya mũrata wakwa ĩtagwo Tere Kasarani nĩ Pavasta Seasons tũheaga nguo tũgeka rĩ ũrĩa tũgathiĩ rĩ rĩngĩ tondũ nĩndĩrenda ũndware tondũ ndĩna ndaipa wiki ĩno ĩngĩ no wiki ĩno ĩngĩ tũthiĩ nĩngakũguthũkia tũthiĩ tũtige twatiga ndaipa na irio na ndĩna mĩtu ya ngano na mũcere no na twaheirwo mũcere nĩ Alex yes thank you Ngai akũrathime na gũtega na maitũ wakwa no mwega nĩguo thank you na he sambĩki etaga ũndũ wa Gusiri nĩndianjĩtirie namba ya mũtumia ũcio na nĩatũmĩte ndaikwa maita merĩ endagia handũ Gusiri ũthũra mũndũ ũraikia magana make matano akauga mwana ũcio agũrĩrwo nĩ wendo mũnene thank you so much God bless you